Bengi ya thĩ yothe nĩyo World Bank ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere tabarĩra citiganĩte cia ũkũria wa matũũra kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa matũũra macio ma icigo cia ũmbunge cia Naikuru ya irathĩro na ya ithũĩro magũkorwo makĩgunĩka na tabarĩra cia waki wa barabara na wĩkĩri wa matawa. Marĩ na ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti ya Naikuru, bengi ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kwanjĩrĩria waki wa mĩtaro ya gũte maĩ ma mũiyũro wadi-inĩ ya Kivumbini, Naikuru ya ithũĩro. Tabarĩra ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 143. But I think the important thing is that Nakuru for the longest period, the issue of drainage has been a major concern. And because the gradient of Nakuru is like this, you have Milimani na huko crater on top. Then the people at the lowest level is Kaptembwa, hapa Ronda, Manyani, Kivumbini. Those are the lowest guys. So all the water from down there comes here. Akĩaria hingo ya gũthũrima kũrĩa waki ũyũ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria, gavana wa kaunti ya Naikuru Lee Kinyanjui augĩte waki ũyũ gũkorwo ũkĩrehe kĩhonia gĩa gũtũũra kũrĩ mũingĩ wa matũũra maya na arĩa makoretwo makĩagagio nĩ maĩ ma mũiyũro. Maybe in the next 4 or so years, we'll have finished all the subsections within Nakuru, and eventually the issue of flooding and drainage challenges can be overcome. Nĩ tabarĩra inyitĩtwo mbaru nĩ mũingĩ wa matũũra maya na ũrĩa ugĩte kwa ihinda iraya indo ciao ikoretwo igĩthũkangio nĩ maĩ ma mũiyũro. Na hii mtaro kuna venye ilikuwa imejengwa mara ya kwanza, yaani ilikuwa tu ilikuwa ni temporary mtaro, si ni kweli? Ilikuwa temporary mtaro, lakini venye ilikuwa temporary mtaro, maji mingi ilikuwa inaingia kwa watu, maji mingi ilikuwa inabeba vitu za watu, maji ilikuwa inabeba mpaka mbuzi. Unajua mbuzi zinakuja kufeed huku sana. Igũrũ rĩa waki wa mĩtaro ĩno, matũũra maya nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na wĩkĩri wa matawa ma ũtheri ũtukũ igũrũ rĩa tabarĩra ingĩ nyingĩ cia ũkũria wa matũũra. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.